ningorirwe ni assistant chief wa Mbiri sub-location angorire gwakwa muciĩ na njuria kana kwina ripoti ndina ya mundu uragitwo thiini wa area ino ndamwira ndina ripoti o yothe ajira ni anyita ripoti kuma Kiamũtũ police station na erwa kwina mundu uragite mutumia wake area ino na tondu nake ndekuĩ assistant chief ndekuĩ gwake na ndekuĩ undu tocio na indikuĩ twacoka twahura thimu ringi twamwira mundu ucio angikore kuĩ borithi ni oigeta gwatia na oimite ku ahurwa thimu oiga oimite Karukungu undu ukivanika ndirari njui tondu ni umburirwe thimu kiroko ndi aba Giconjo ndeurua ituro riaku nuramenya buria ribana ndauga ndiramenya nderwa Julius Mambo ni aitete mutumia wake nikio njoire bikibiga undoka nginya guku muciĩ na nda confirm ndakora mwenzangu hapa Harrison na chief na twa confirm tona nigu na nipo borithi macokire moka Kiamũtũ moka na ma confirm nigu giko kiria giekika thiini wa area ino ni giko gitenakenia andu area ino ni giko gitekiega tondu mwanake ucio angirerire mwiritu ucio o indo ciake athii tika mwiritu ucio angiraregere ku na tondu aramuborere o kindu kinini na ni kiria marimite nake ndi ati ni kindu matenakio nake riu mwanake ucio arokire aranyita mwiritu ucio aramuraga onako ithuĩ tutinaigua makiuga mbu tutinaigua maundu mangi no katwakora ati twaigua ati mwiri ni muragire kuona ni wathire kuga na kuria borithi ati ni kuragane ithuĩ ni katwaigua tugitwara mwana cukuru ati bara bena njuragano twoka kuona njuragano niri twoka twakora riu ni mwiritu ucio uria mekaraga thuko igiri itithiraga ugu mataburanite waigua nowe mukaigua nomo mararua guku nguga ngucanio ciake muci andu ni magirirwo ni kwinyibaniria tondu akorwo ni kangirokire amwinyibirie ndagika nini kana ambe amweberere acoke oke amwire uria kurathire mundu ucio nangirabotire guka na muthikiririe no riu gutina kwinyibaniria thiini wa mbeu ici njithi na bwai ndirokire raundi thaa 3:30 ndirapaka ngari gwakwa mbere nyingirite nyumba ndiriko kwina manegene ndirauma ngitini kurora ni ndu kirathiaga na mbere ndirokire nya bakwa aba njirani wakwa ngitini bake ndiraruthiriria ndikonoka mararua ndikonoka muthuri aramuria mboco ciakwa wendirie ku mutumia kamwira ninye ndino ndiramenya ndu ndingi kudungi tondu nditegu ndeka ya mwiso ni getha gucoke njoke ndirakorirwo aba ni muthuri ungi etagwa Somba aba aranjira ndamwe twingire aranja ndire kwingira gutondu muthuri ucio maturite na kathogo nake riu tiranjirie tucoke thutha wa kindu ithari mwe ngithi kwingira nyumba gwakwa ndimanege no marathiaga na mbere nirio aramwirie tuthi mbingura nyumba tuthi ngoni kuria mboco ciakwa ire tureci maundu ni andu acio ni maiguana tondu kurambire kuroka kurakira ndingi mathoko twacio maracoka marathi na mbere hindi thaa 5:30 ringi ni ndirokire ndirakoma ndireka ati ndukiroko ni njokire kurua dinasara ni jirani ungi akinja tuka turore no ndamwanyu ndiguthira icu kiroko gwatani ogu kwa mundu kurora riu tironjokire riu thare thaa 1:30 guthaa 2 ni assistant chief moka manza tukarore twathi twarore twakora mundu ucio